Arĩmi a macani kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano nĩ kwaga kũiganĩra nĩ marĩhi ma bonathi ya mwaka ũyũ. No matinga mamwe ta rĩa Kĩru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya mathiĩte na mbere kwĩyethera thoko, kambuni 17 imwe ciacio ikiuma mabũrũri ma nanja igĩkinyia gũkũ. The largest constituent of Yorkshire tea is Kenyan tea, and we buy about half of our tea, if not a bit more, from Kenya. Mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩrĩ Chege wa Kĩrundi augĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra mũrĩmi wa macani nĩ athiĩ na mbere na kũgunĩka na ũrĩmi ũyũ. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩnene, nĩ ngwĩra akũria a macani othe to Kĩru mathiĩ na mbere tondũ thoko ici igũthiĩ inenehete o ũrĩa andũ marathiĩ makĩingĩhaga. Hĩndĩ o ĩyo thirikari nĩ yũrĩtio kũgũithia magoti marĩa ĩkoragwo ĩgathĩkĩire indo iria ciendagio na nja wa bũrũri, ĩrĩ ta njĩra ya kũgucĩrĩria agũri a indo itiganĩte iria ciumaga gũkũ bũrũri-inĩ. Tondũ kũrĩa twendagia macani nĩ gũkoragwo na magoti mekagĩrwo makagiria twendie cai witũ kũu raithi nĩ thirikari cia kũrĩa kũngĩ. Wĩra ũcio nĩ wa thirikari kuona atĩ tariffs iria ciĩkĩrĩtwo mwena ũcio na duty nĩ cianyihanyihio. Nĩyo tea board no ndĩmĩũrie nayo ĩthiĩ ĩrute wĩra ũrĩa wĩ wayo wa gwĩka regulation, nayo factory ĩrute wĩra wayo ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũruta. Ũndũ ũyũ ũkĩte o rĩrĩ itinga rĩrĩ rĩa macani rĩthiĩte na mbere gũkinyanĩria waki wa mũtambo wa gũthĩa macani ma orthodox marĩa matanyĩtwo kũhe arĩmi marĩhi ma igũrũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩru Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.